Oima muini Karaiko Master kwaria maundu maritu ma kuhithuria ni kigiragia agikuhe aini aria mareyukiriria kanya ga kwina irabu-ini. We akiaria hindi ya video ngerekirire mtambo-ini wake wa Facebook, Karaiko atarĩirie na kĩgirĩko kĩnene gĩtũmi gĩake kwaga kuhe kanya aini upcoming. Tureke tuigue haha. Ni Karaiko Master ndikoragwo uru na mundu, na o handu hothe ndathie ingiona hena upcoming kana hena mundu urenda kuina ni ndimuheaga chance ya kuina, no ti kundu guothe uheanaga chance, tondu ti tonga ciothe kana ti investors ciothe kana ti irabu ciothe ciendaga andu ingi kana ciendaga andu maheo chance ya kuina. Andu amwe na andu ingi na irabu imwe citiendaga kuigua he mundu ungi uraina hau, makoragwo moe we wanjia thaa thita ume hau thaa 10, na ni kaundu impossible. Ndungiina mathaa mau mothe, aca ni ukunoga muno. No wingirire ucereirwo, na we waingirwo ucereirwo, macambiki maku ni mekunegena. Koguo ti uru tukoragwo naguo. Ria wona Samido akeina, wona Jose Katutu akeina, wona Tony Yangi akeina, wone Gathange handu akeina, age gukuhe chance na ni arakuona kirabu kiu rĩngĩ gĩtirenda ũguo. Ti kurega, turega gu support, tondu ithui ni kuheo. Ni nda supportirwo ni mundu gwitwo Timo Esther. Ndathiaga handu inaga Davnest kuria Kayole, akanengera ngita itoe kumihura wega, akandigira hau ngeina agethiira make. Noguo niguo ndakorire. No thiku ici ndie niki kiundu na andu. Thiku ici andu mena ngoro njuru muno, na ndimwire gutire mundu uturaga, gutire undu permanent, gutire undu permanent. Umuthe ndiwe, rucio ni ungi, umuthe ni waithaka wi iguru, rucio no gugoka ungi wi iguru, wende kana ndwende. Diamond Dangote aturagio ni kunyitirira andu aria angi. Mundu ndeturagia. Nire ndietagwo Nyandarua Guy kuma kuria kwa Mabuga mana mawaru. Tutikionane.